Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi tukiri migunda-ini guku ni Kinangobu itura-ini ria Kwa Haraka tukorwo tukiaraniria na aikari a guku tukimenye itura riri rietirwo Kwa Haraka niki na mathina maria makoragwo magumeire aikari a guku na hihi kiria mangiendekithia gikorwo kiri kihonia kia mathina mau. Itura riri turi ni itura ria Kwa Haraka na Haraka ni andu mokaga mundu agethondeka na maundu make agakura ona ihenya otoguo itura riri rigwitwo. Onawe ungiuma kuria ungiuma wambirie biashara yaku guku kuri andu ega muno me ngoro njega matari woiru matingikuria ugukambiriria biashara yaku na wone gwikika ona ihenya na ugie customer ona ihenya o hindi wakinya. Ni turimaga waru, mboga, karati, indo iria ciothe njega ciria o Nairobi ciumaga Kwa Haraka. No ithuĩ tumaga ona kurima ni turimaga no tutionaga umithio tondu riu oko irio irathukira migunda to bara tutiri. Oko ni kwaura guku ni twerirwo nginya ni tugwikirirwo kiria drainage tutiri twekirirwo. Riu mai mothe mathiaga migunda. Riu uguo niguo turehoya. Undu wa kieri tauni teno tuikaraga toguo muthuri ucio uma mbere yakwa aria kambi ino unginyitwo ni kahinda thaa ici uroya mohoro hau guku no tugwetheire cabi. Kambi ino ndiri kioro MCA witu ni atwire ni agatwenjera kioro. Kambi ino ndiri ungigia bata no uthire hihi gwaku mucii guku gutikoragwo kioro guku gukoragwo kuri na mathina maingi muno makiria na riu nginya aria tuthia guku kiria mikawa-ini ni magikorwo mahingite na ni ugiconoka ugigithii gukioya cabi niguo githii bata. Nimete Karangatha oho magithondekaga bara marikane Karangatha ni maugite ni megwikira kaburo icio matikariganirwo na ciria maugite ni megutwakira matwakia tondu na tubiragira barabara na ni ugwati muno. Kiu nikio gikiri kihumo kia ritwa ria itura riri Kwa Haraka. Rucio naguo tumagare tutonye itura ringi tumenye nario rietirwo guo niki mathina maria magumeire itura riu na hihi andu mangienda mathina mau makorwo magetherwo kihonia na njira iriku. Gwa kahinda gaka ngucokeria Moro studio kuma guku itura ria Kwa Haraka Kinangobu kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.